Good morning ikarakari ngiri gukorwo tukinyitanira nawe na nigetha tukorwo tukiaririria maundu meri kana matatu megie atumia na tugakorwo tukiuga atiriri atumia ni andu afata atumia ni andu magirire gukorwo makihe gitio na maheo gitio na tugukorwo tukiaririria atiriri kuri hindi njiriga guthie Kirinyaga na woman rep wa Kirinyaga etagwo wa Ngirici tukiaririria atumia na atumia single mothers ni makorirwo makire na kieha muno gakiona riria muraria ndi urakiona ni makorwo na thina muingi muno morotagwo anga atumia nio marathie na muhunjia nio marathie na mangaki anga muthuri wa ngania mutumia ni akoragwo na thina muingi muno wakuhiriria muthuri wene kwariria ni kuiya urenda kuiya reke tukorwo tukinyitana Eunice yes oro waku poa ukwagira oguo Nitwacokia ngatho ni undu waku wa guka ona ndanyiha riu ndwakiona haha niho tukoragwo tuikarite tamenya ndaigua ta ngurara haha Nona maciaro ma gukorwo wi murumiri wa kindu na kwenda na nima nitwacokia ngatho rodia nire gutigire nduka nau rodia ndatigire nduka ndahinga nigetha njuke nginyere Kiratha ni wendo muingi tondu ndimiendete muno ndiehera ri Kiratha thengi ndukigeithanie kamera na by the two iria nigetha umere witagwo atia niki wikaga na nigetha twambiririe okay mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia hamaritwa njitagwo Eunice Gethogori kuma Rodiani nie mama yao shabiki uria munene muno thiini wa ri Kiratha ndaukaribisha na ndakunyita ugeni tukiambiriria tukorwo twi hamwe na ni ngukena muno thengio muno Yuni na riu njuri atiriri mama Njokire tumwethe mama mkokori kai matire nginya Facebook tamenya nie ndirageri kumwetha ira ndinamuona kumwetha nginya hakuhi ndimwethe na makinya ndukimwaririe nyina wa Njoki we uma Jerusalem riu ndona ta we Jerusalem ire atene tari na Twitter na ndui kana rathire gukwira mamba no ko ni athire reke tukorwo tukinyitania na mugeni wa keri Jackie Kagu uhoro waku kairitu Timoru kuhana atia tikuru we smart ni wega muno ndaigua ndikwo unjiritie uguo tukigeithania kamera na mbere ino mbere yaku na nigetha umere ritwa riaku niki wikaga na nigetha twambiririe mwiroreri wa Kameme TV ri Kiratha hamaritwa njitagwo Jacqueline Ruguru Kagu ngakena muno ni gukinya haha muthenya umuthi twariririe mutumia uria utigitwo ni muthuri niguo akarera ciana eika ehe hinya na igwe mundu wa fata muno wow riu ri ana Jesse kwana atia ukora ndi hayu nayo ni urenjirwo kugera haha iguru we ndatigireire ndakire na mbeca cia saruni muthenya ucio to kinyuthi githire hago kana cia ndi ajiro na 50 ne bao kinyuthi na mundu akienjara na magathi uguo mane magathi menjete ugacoka ugathi ukaiganania ona no we mwega muno kwa ona tumia aingi ungicuthiriria nginya aria mamenya uria mareka me busy mationa time ya gutinda magika maundu mau mwikaga tamere ndirete ira muno comment yaku angicera mundu twarikania reke turi na atiriri reke tuigue uria wangecia ya ngugawe murakaru kumbe mukenu ndona we mwega muno by the way riu nie ndiu kana megukinjetekeria no riu nie ngoragwo ndihotheire ruriri ni manjitikiria njenje no kagerie mutu waku ni munini wa ngeci garingana nginya na size ona ngirakiondiria atumia ona mutumia wa mutongoria deputy agikoragwo ari uthio mwari wa ngeci seria mundu ngigutara maurire megie sawa ningugikara njwiri mbeca tio njwiri anyway riu ndukigeithanie mwiroreri wa Kameme mwega no ni Grace Destiny ndicenjetie ni njwire itari na ni ngwiririirie muno goka kiroko kia muthi nigetha twaranirie uhoro wa single mothers niko njigua ati gutire single mother kuri ndu ni single women na ni mari ciana ugituka single mother tigutuga ciana mahikite ni double mother amatha is a mother thina ni ati ni arera gaciana wika na gutiagirire ni mbuto gakwariria na ni njiwe wi hau single mother ni ugwitikira gucangira koguo uga single mother niki ni mutumia urarera ciana wika haya Yune tugacokia ngatho na twira Eunice tukurukirie na mundu gwitwo Jackie Kagu na twi hani getha kwaririria uhoro wa single mother ngwiraga tukaga hani getha twaranirie nawe na nigetha twethe kihonia mwisho wa maundu maria mangi mothe no korwo kinyitanira na ithuĩ kuhitukira na mbeo imaguriri ma TV yaku no korwo gitwandikira ethe mwethi no korwo kihitukira thiini wa Facebook Kameme TV Kenya no korwo kinyitanira na ni wa Gicua Kariuki Eunice tukwambiriria nawe
we single mother ndĩ single na mother. ndumakaga kuga uguo nginya riera-ini na nĩ ũkenagĩrĩra tondũ nĩ ũreraga twana twaku na thithino yaku Na nĩguo. no nĩ maũndũ marĩkũ marĩa makoragwo makũinamagia ngoro rĩrĩa weciria maũndũ marĩa ũgereire wĩ ta single mother? Niĩ ngĩciria ũhoro wa single mother rĩmwe rĩ nĩ ngoragwo na meciria mũno nginya kũrĩa tondũ ndĩyũragia atĩrĩrĩ hihi nĩkĩ gĩathire na mbere hihi rũbaru rwakwa rĩ hihi rwathire nako kana nĩ gũkua rwagĩkuire kana nĩkĩ tondũ kuma rĩrĩa ndatuĩkire single mother ndĩna mĩaka 20 ala nĩguo ndaciarire kana gakwa na kumania na hau ngĩambia kwĩikaria na waikarania na mũthuri ndaikarania na mũthuri kuma ũguo nĩguo watuĩkire single mother Ũguo nĩguo nĩ wendete gũkorwo wĩna family mũno kumagia na hau rĩ nĩ mathĩna marĩkũ ũgeragĩra? Mathĩna nĩ maingĩ tondũ tani ũguo uga nĩ nyendagia nduka ngĩendia nduka hau ũguo mũteja ũrĩa woka ona ni na ndagĩka 10 rĩ nganjia gũcukwo nĩkĩ areka hau ũguo niĩ ngauga atĩrĩ na rĩu na tondũ hena kaunta rĩ na mwana ũrĩa ũngĩ niĩ ndĩ na gũkũ nake na gũkũ rĩ tũrakĩonanĩra kũ ningĩ wauma hau rĩ niĩ ndĩ tũbiacara tũingĩ nĩ ngũraga cuma nĩ ngũraga plastic nĩ ngũraga beti nacio nĩ arũme mandĩhagĩra rĩngĩ makauma na nduthi na kũu rĩngĩ makauma na baithiki na kũu rĩu ũngĩthiĩ gũthima rĩ ningĩ mwaikaikara rĩ ũkaigua nĩkĩ ũngĩthiĩ ũrũgame na mũndũ ũhĩtio ũcemanie na mũndũ njĩra-inĩ ũrũgame nake rĩ nĩ wanjia gũcukwo rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ single mother hihi egũtũra mũhinyĩrĩrĩku nginya rĩ akagĩa na wĩyathi rĩ akoragwo akĩhota kwaria na andũ ategwĩcukĩrwo nĩguo Kagu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ circumstance yaku ya gũtuĩka single mother na maũndũ marĩa ũgereire? Niĩ ndĩ single mother okorwo twakĩrwo ti single mother nĩ single woman njuge ndaikaire kĩhiko-inĩ 7 years koguo no njuge ndarĩ mũhiku no ndaikara hau ngĩoya ikinya ngiuga ndingĩhota kũũmĩrĩria reke nyume na twana twako thiĩ ndĩtũrere na andũ aingĩ monaga mũndũ angĩka ũguo tarĩ gwĩtĩĩa kana kwĩenda nĩguo no hakwa niĩ ndaugire kaba ngae muoyo wakwa nĩguo na gĩkeno gĩakwa ũndũ niĩ ta nyina wa ciana ciakwa ndĩna gĩkeno nĩguo ciana ciakwa nĩ ikũiganĩra nĩguo no twĩkara nyũmba ĩna mbu na njugĩrĩrwo nĩguo ciana ciakwa rĩ nĩ ikũhera nĩguo na hatirĩ bata na igũkua ũndũ ũyũ wa gũikarania tarĩ ũndũ mũũru nĩguo koguo niĩ ngĩona njĩke atĩa ndĩyeherie wow na rĩu no nyende kũmenya Kagu nĩ uga ũhoro wa bata mũno atĩrĩrĩ atĩ onire thayũ wake rĩ na thayũ wa ciana ciake rĩ nĩguo kĩndũ kĩa mbere ndĩna nama tutanaingĩra thĩinĩ wa ndereti ya maũndũ marĩa mageragĩra kũrĩ na andũ aingĩ mũno matangĩhota gũkorwo makiuma nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ metigĩrĩte kũjanjwo nĩ society ũrĩa kanitha ekuga maũndũ marĩa andũ arĩa angĩ mekuga kũrĩ andũ mageragĩra ndanathikĩrĩria mũtumia mũhiku ũguo ngaigua thithi nginya ngaigua ta ũrĩa aigua tarĩki nĩ maũndũ marĩkũ andũ maragerera nĩgetha mũndũ agĩgakinya step 10? Ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũragererwo mũno ihinda rĩrĩ na nĩguo twĩkĩte very common nĩ njũragano na haro cia mĩciĩ ũrakora rĩngĩ rĩ mũthuri athiĩ na kũu arogota marakara ona tiwe ũkũmũrakarĩtie agathiĩ na kũu akagĩa na maũndũ rĩngĩ na pressure cia mũtũrĩre agathiĩ akoya marakara tondũ nderwo na kũu bara rĩ we wĩ nyũmba akona tarĩ we wagĩrĩirwo gwĩtĩrwo marakara macio agoka akanjio gũkũhũra noguo mũtumia ũyũ auga wega mũno atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte nyũmba mũrarũa rĩ ciana icio gũtirĩ gũciteithia ũraciteithia na maita maingĩ maũndũ marĩa atumia mananjĩra matũmĩte maikare metereire gũka o ũrĩa gwaikara gũikare nĩ ciana atĩ niĩ nĩnemagwo nĩ kuma ciana ciakwa itigathiĩ kũrĩa thĩna ciana ciakwa itikorana na baba wao ndikaremwo nĩ gũthiĩ kũrera ndĩ wika ũma nĩ atĩrĩrĩ hau ũrĩ o ũguo ũreka wetereire ũkoragwo wetereire ũkona ũru mwana ũcio no araregister every day tondũ he mũtumia aranjĩrire atĩrĩrĩ na ndĩraigua ndaritũhĩrwo mũno nĩ ũhoro ũcio atĩ mwana wake nĩwe nginya ũmũnengagĩrĩria nguo aingatwo ũtukũ mwana wa mĩaka 10 nĩ amenyaga mami nĩ ahũrwo na no ekũingatwo na nĩ igweterera nginya rĩrĩa baba arĩkoma ndute nguo nengererie mami na hau nja mwana ũcio arakũra onete atĩa we ũreci ũramũgitĩra nĩgetha ikare akĩrĩaga akĩnyuaga no kĩndũ kĩrĩa ũrahanda thĩinĩ wa mwana ũcio aneneha no gĩkaumĩra akoe wa mwanake ithe nĩ agatuĩka very violent kana thũre gũkahikania akoe wa mũirĩtu agakũra ena defense ona angĩhikĩra mũthuri mwega no agatũra na mbara tondũ nĩ agetagĩrĩra kũhũrwo na kĩrĩa mũndũ atagĩrĩra nĩ gĩũkaga koguo ndĩrenda kuga atĩa ũguo mũtumia ũyuga nĩ ũhoro wa ma angĩkorwo nĩma wĩna thĩna nĩ ũrathĩnĩka ehera
even for the sake ya ciana ciaku ciena hau nja ciena thayo ungikaigua ni ukaremwo ni guikara wika ni mugacoka no mwarikia kurera no eheria ciana perception ya rurire kana meciria ma rurire megie single mother ni mariku riria muno tondu wa mbere single mother onekaga te mu maraya mutumia wothe wina mwana ona ndu matanamba kumenya kana ni kuripo aripirwo kana ni guteo ateirwo na ihu riu kana mundu rumero wa guciarire niwe muru ambaga mundu wothe ungirugama handu uge ndire muthuri no ni ndi twana andu moya kibao gitagwo mu maraya maga gubandika pa koguo kumanagia na hau mutumia wothe wina muthuri wake arutaga ndwara akong'ethere murwe nake muthuri wothe wina mutumia wake witigirite mutumia wake ndagigukuhiriria ona akone biashara mumwe murutithanie ithiragira hau to ni agwitigira atiriri mutumia wake ni aiguire wi single ekonjia kumuria no nginya murute biashara no cio gutire rume angi mungiruta nao biashara na reke ngwire mwiroreri wa Kameme atumia ona amburi no mauhe athuri anyu mundu wothe wina roho wa waganu to nginya akorwe single nigetha gutunye muthuri ona mutumia wene ni ekuoya muthuri koguo please eheria iretu aruria utua mutumia ucio utari wa mburi kana utari wina ciana tari na muthuri kumutua mumara tondu ndoi kiria kia mutumire ekinyia Eunice no nyende kumenya atiriri ukoragwo na uritu atia waku nigetha ukorwo ukiitikirika tondu mundu ni wa guitikirika ukoragwo na uritu uriku nigetha andu magukue uria wendaga no uria uri morito ni maingi muno tondu nigetha mundu angigagwitikia ni kuoya time amenye ati ni mabiu biu nduri na mundu wake kana hatiri undu murabanga riria mwacemania no riu weri ni wihokaga Ngai tondu mundu uria wihokete Ngai hatire hindi agaga hinya ni ongagirwo hinya muthenya koguo ni ugiaga na hinya ati muthenya umwe mutumia ucio ona gukirira kana gutwe manyira kana gutwe mata muthenya umwe ni oka kumenya mutirindo na muthuri wa na hindi iyo ni aganjia gukwaririe na kugeithagia ringi ona ni ugeithagia mundu akare akugeithika ukarigwa atiri niki hihi njikite mutumia uyu no ukona atiri ka ni undu mundurume arokite muthuri wake arokite kugura ringi turararie ndeto igire ithatu no ukehe hinya ni wa Mwathani Jackie no nyende kumenya atiriri riria watuire itua tondu kuri atumia aingi muno na mundu ni akoragwo na diti ya gutua itua riu ciana ciaku irio uhundu oro ucio na njira iriku wamerire atia reke njuge first born yakwa by that time ari around 7 years na last born kari kanini ko odangatira hara nikikirathi na mbere ni ndo kahinda gikaria nao no ni undu wa the violence ria yakoragwo mucii oyo riuga my first born was always violent cukuru ni arahura coco ona kihato hitho tugakomia stari ari uri arona mucii arona atari niguo twagirwo ni guikara niguo njiguo no muhaka ndwe kana nguthe mundu koguo ona ngiuma ri ni ndirikanaga ona before demo explainire ni understand it undu ni anjiraga mam tuguthiri tume guku kwa baba ona ngiona hatire bata njingire gatagati ka wendo wa ithe nake tweheranire no nyende gukorwo ukiariria mundu uragerera tha ici toguo ageragira tondu ni aingi muno ungimwariria tha ici ungimwira atia na ungimwire haririe maundu-ini ta mariku uhoro wa kindu kia mbere na ndirerire mutumia wihorokite ongi tondu wiki ino kumia Friday ni njaretira single mothers ana koretwo ngiariria na ndiramwirire atirire mutumia ucio niguo ngwira mwiroreri wa Kameme thiini wa nyumba ri kindu kia mbere kiria kirehaga andu hamwe ni wendo na thayu ungiaga thiini wa mucii hatire na mucii wi hau na mungigeria kwaria tondu maita maingi atumia uria twikaga ri tutiaragia ukuana thiini ukirite ni undu wa guoya ni wega muno muthenya umwe wikarie muthuri ucio thia gikoni akugura kana akurumaga ka maundu maria matumaga wigue no ume thiini wa nyumba iyo ugerie mwarie kungirema wone ona mwaria guti undu rathie na mbere tiga gweterera ni agacenjia tondu ari hindi agacenjia ehera na ni njukaga goiga atiriri kwehera ti death sentence wangeci na atumia aya nduri hindi ungiehera ati gutuika murango wa matuini ni wahingwo ti Sayuni no wehere temporarily noguo niguo Kenyans turabatara kumenya ati angikorwo ni kuhiuhire biu ri aba wehere gwa kahinda reke thi na we reflect we uri atiri no nduri itari na mundu uyu nake ni ati gwaki uri atiri no nginya ndwe nigetha njiguo ihinda ria separation ni tumaga andu bathie mecirie oyo wecirie no wecirie handu ha muikara hu mukaya kuragana mutumia wothe wina ciana no rakiro kauga ati guikara guku nigetha orere ciana kanitha ni ukuruherio ngirudi andu ni megukuoya ngatia itikira guikara
na meciria makwa yani twika soba ndi kana soba niki na gikuyu korwo mundu mwerekereru ati ureka mathabu maku kimenyaga rire kama undu na emotions ni ngwehera na kungigakinya ne ngacoka ni sawa no kwa ihinda riri haha hatie na thayo guti hindi ugikorwo ati handu ni hauraga na ti hairige no rugamaga oro hau ni weheraga hoka ba guthie kwiyona ukimenyaga he kindu giaku gatiga ungicokera angikorwo ni uramenya fiu koja ta mwana ati mwana arokira akuragie tukoma guku gwa babari na wikarite oro hau ucio ni urimu tondu urate maica maku no gate maica ma mwana ucio na ni ukarira thutha-ini koguo ehera ona akorwo ti kia fiu niguo wambe wihe kahinda ni thengio muno turathi na mbere na kwarania na Grace Destiny na mundu ugitwo Jackie Kagu na Eunice Githogori meguku nigetha tukorwo tukiaririria maundu maria single mothers kana single parents makoragwo makigerera hura thimu tafadhali mutumia umuthi itikira kuhura thimu na nigetha twethe kihonie kia mucii itikirai atumia mahure thimu tafadhali tondu thimu nyingi ni cingiraga muno na hihi mundu uri arenda gutire kindu kinene ekuga tafadhali reke twitikiritie twahoya atumia mahure thimu nigetha mahonerio micii yao mucio urugamagio ni mutumia na mutumia nowe ungiuga atiriri ciaigana ni ciaigana koguo ri umuthi reke twitikirie atumia mahure thimu ndio ka hena thimu imwe kana igire nigetha tukorwo tugithie na mbere no mbere ndaya kamuire tu thimu ri Eunice wina kairitu gathaka muno waciarire na riu ni kairitu kanene na ni njui ndungiendaga ikarege singo tawe ni ukwendaga kahika kagie mucii tondu gutire kindu githaka ta mucii wikaga atia gutikirira ati ni wakahe mwihoko wa ati kwina mwihoko wa na mucii tondu gakikorite gakionete utari na mucii no ndero kwina thimu na kitu thimu imwe hello okay ha thimu iyo hello ni uranjigua wagacida kuigua gabio ndirakuona kohana ati turaria na ukuma mwena uriku Gitagwo Miro wa Boise kuma Naivasha. Kohana ati Naivasha? Ngenete muno ni kuona kipindi gia single mothers. Wow. Ukwenda kuga atia? Ni no gucangira na ngaigua ngenete muno. Niguo. Tona ni jikarite single mother more than 20 or 28 years. Ala, ukoretwo ukigerera mathina mahana atia? Nyamiri? Negereire mathina maingi muno tonderete ciana icio ciakwa cithatu ndi nyiki. No Ngai ni andeithirie ngiona wira. Niguo. Na ngaigua njiganĩire niguo koguo ni no ndeithirie andu ari othe makoragwo mecingi na mundu kwiitikira niguo to tau ni ndeitikirire na ciana ciakwa igithoma wega biu tondu uria munyinyi ni arikitie nginya university riu na ni handu arutaga wira koguo riu na ni ngenagirira kipindi giaku angeciria ukite wi ha TV-ini thengio muno na ndakena muno na ungeithiria atumia ciothe atatu no mbere ni thengio na makoragwo magitukua uria tuhana tugatiga gukuagwo na njira atumia nguvu na nemo mutirageithie kuma ria ndaimire gwakwa ni ndako na muthuri nyumba ino na maundu mothe njikite ndeiki na ndiri kindu itari ni njakiire matha witu ngegurira plot UC kareke ngorie wa Wambui atiriri utanarikia no wende kuhikana ni uri weririria kuhika ni ndingeika tondu kuria ndahikite mathina maria ndonire ni undu wa mathaindu ri ndingitikira gucika ona ndi ndoya muthuri ngaikara nake nyumba ala ucio ni Wambui no guo ciana ndio no mwe wi cukuru ni mathire niguo na ndio na tau ndeikara nyumba ndeiki ngathia things yakwa ndeiki itekwenda guthumburo mutona hanini thengio mbere Wambui tithia thayo mwana witu yeka hena thimu ingi hello Masi eke tukoro tugithie na mbere tugithaga thimu ingi tondu ndiraigua ni ciroka muno na njira ndaya ni ati mama Njoki wagaci weri kokoragwo bururi uriku wahura thimu thiaga Israeli sana mihang'o ai ukoragwo Facebook ndikoragwo ndomaka na WhatsApp icio ciothe niki riu ni ngugura thimu ndetikira tata mwaririe yu mama Njoki wa Jerusalemu Eunice thimu cia tati gutire Jerusalemu ka niki netaguo ndirona ni urenda mucango pio ni tuguka reke twambe twandike riri tukandi tucambace na hau Jerusalemu riu nigetha tuke mucango ukai mucango turenda uguo na Facebook na WhatsApp ucoke uingire Facebook ukuga ati uhoro wa single mothers wa Njoki nguga single mothers ri my mom ni single mothers tuonaga uria tureretwo ukona tuona kunyururio ni andu niguo batituata muri andu niguo
no tutigakiagire gukinya haria tugukinya niguo to ni twakigeire athuri niguo thengio muno mama Njoki thengio muno tindia thayo Jerusalem na inyuĩ taguo na namba yaku riu ndiũ tukumioya atia wa Njoki riu nĩ ngwandĩka message nĩ ũkwandĩka message andĩka message nigetha tũmenyite sawa reke tuwe thimũ ĩngĩ nigetha tũthiĩ na mbere hello Masi ukwambĩte gũthiĩ gũkaica ũgũitĩkaga aca kũhana atia nĩ ndĩramwĩrorera ndĩ mweyai niĩ ngoretwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ twatiganire na mũthuri mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩguo na niĩ nĩ kũritũhĩrwo ndaritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre ngĩona kana gũikaria tondũ akinyĩte bandũ akenda ta kũnjũraga nginya ũtukũ ngagirimũkaga ngakora nĩ amũrĩkĩte na toci maitho kũnuma mbere ya ciana akĩnjĩra nĩ nyumagare no kuona mũthuri ũngĩ angĩnjigĩra wĩra kana angĩngũrĩra ngari ningĩ tua itua rĩa kuma no rĩu tuikaranagia nake na tuonanaga o mũthenya yani kũbĩtũkana na ciana ndĩ nacio igĩrĩ ũmwe ena 16 years ũcio ũngĩ ena 6 years no ciana ici nĩ cithiaga kũ ithe mũno nĩ ciendaga gũthiĩ kũ ithe no mathi nĩ ameraga rĩngĩ ciugo stenjega rĩu ngoria nĩ ndakĩrathimiro Ngai thutha wa kũgiginyana famĩlĩ itũ magĩka kaũndũ mekire makĩhe mbeca na ngĩgũra kaploti ngĩikara no rĩu nĩ njikaraga ndĩna ruo rwake nĩ ũkũmuona rĩngĩ nĩ aracemania na ciana akamabe 10 rĩngĩ akamera mũtikangubĩrĩrie ni ndanatwarwo nginya gwa cibũ nĩ ũndũ wa gũcemania na mũtumia maendanĩte ngatuĩka nĩ ndarumana na ngatwarwo mbere na agoka na akambũra ngenda kũmĩrĩria arĩa me kĩbiko-inĩ ta kĩu ngamera to nginya ũtũre wĩna mũthuri nĩgetha ũkorwo nĩ ũtũrĩte ni ndararaga ngĩrĩra ngĩita maithori ngokagĩra kĩroko ndĩ mũimbu maitho ngorio nĩ andũ nĩ ndwĩ ngamera nĩonga kĩongo kĩratura ngakorwo na ibinda rĩritũ mũno ndarora gwitũ ndirĩ aciari nake nde aciari no aranjĩra no thiĩ nĩguo Masi ũngĩenda kwĩra mũndũ ũragerera maũndũ marĩa wagereire atĩa ingĩenda kũmwĩra kwĩna Ngai ũrĩa atũraga tondũ ibinda rĩa ndarĩ nayo ibinda rĩu ndaumaga kũu ni ndathire ngĩbeo kĩandarũa nĩ mũtumia ngĩkomera stwera tũigaga indo ni nyendagia skuma stwera tũigaga indo nĩkuo ndakomire ngĩingatĩrwo ciana ciakwa cikĩrutĩrwo nguo na igĩũka tũgĩkoma nacio kũu nĩguo na nginya Ngai agĩtuĩka wa kũrũgama na ithuĩ ũmũthĩ ũyũ tũkomaga kũrĩa twagĩrĩire tumaga gwitũ na no tũikaraga na twĩna thayũ mũingĩ mũno wow thank you mũno Masi thank you mũno nĩ ũndũ wa kũgayana rũgano rwaku na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũgitĩra no thiĩ na mbere na kũmĩrĩria atumia arĩa makoragwo na mathĩna ta mo nigetha tucoke kũrĩ we nigetha warĩrie mũndũ ta ũcio nigetha ũmũtare ũrĩa agĩire gũikara no igwa rĩo naruo nĩ ũkũnjĩraga atĩrĩrĩ kairĩtu gaku ũtigagĩrĩra atĩ gatinoya mũtũrĩre ũrĩa mũreretwo naguo nĩ kahĩmbĩria kĩhiko tondũ nĩ kĩega mũno reke ngwĩra Wangeci ũhoro wa kairĩtu kau gakwa niĩ ndagaciara kena wiki 2 baba wao nĩguo anjirie kũrehe mathĩna rĩu ndiahikĩte no ũrĩa rĩu tuge ngĩikara nduka-inĩ oke rĩu tũige ndũgũ hau na rĩrĩa kazini yake okire akĩnjĩra ndamũtigana kũrĩa na mũndũ rĩ arabu mbia cia ahaicirie ngari thi ngaheo mwana no ndakinya thibitarĩ ndaneanire hĩndĩ ĩyo maternity nĩ kwarĩhagwo ndaneanire ona ndũrũ ndĩrakwĩra ona mbia cia gũtumwo ndatũmire mũndũ he my brother athiĩ amwĩre agũrĩre uthi wa gũtumwo ndaheirwo mwana thaa 2 cia ũtukũ na ndatumirwo thaa 4 cia mũthenya ũmenya ruo rũu no rĩu twakinya rĩ kumbe nĩ arĩ na mũndũ ũngĩ rĩu naniĩ ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ nguithia mwana reke ndinie inishoti thiĩ ngeke atĩ ngarore baba witũ rĩu ngĩthi ngĩra mũirĩtu ũcio atĩ rĩu nĩ atĩ ũreka ndũreke nyambe njĩke atĩ kumbe nake mũirĩtu ũcio nĩ ngatĩtwo cukuru onake nĩ mũritũ kumbe rĩu nĩ ndathire gũthoga njũkĩ rĩu rĩrĩa andũ ao maiguire na nĩ atigĩte kanũtirĩ magĩũka makĩra rĩu ithe ũcio wa mwana wakwa nĩ marenda mũirĩtu wa rĩu hwainĩ gwakinya na nyũmba yarĩ ya gũkombora nĩguo ndĩmũciirie wa wiki 2 mũndũ ũcio twaciarĩte nake okire hakwa akĩnjĩra nĩ wonire wega ũnjĩke ũguo kuma ũmũthĩ wĩteithie agĩthiĩ
na ndiamuonire ringi. Mami itu niwe wandinageria thabuni kaigana ũũ akandinĩria maguta tondu baba witũ ndangĩendire kuona mũndũ wĩna mwana mũciĩ. Na rĩu naigua nyũmba nĩ ya gũkombora na ndĩrĩ twara mwana kiriniki na rĩu gũtia kwarĩ kambĩ na kiriniki ĩ taũni. Rĩu reke ngwĩre Wangeci ndagereire mathĩna maingĩ. Gĩtũngũrũ mami endugagĩra ũũ na akahitha karia akaneanĩra rĩu iria rĩkĩrehwo bara akanengera mũndũ na tũnyeni na kila kĩndũ nani ngaumĩra ũũ ngatiga mwana toro ngoka ngoya indo icio ciothe. Niĩ ona rĩmwe njokagĩria mami witũ ngatho mũno ngaigua kũrĩra etagwo Mĩrĩ Wanjirũ tondũ nĩ ihinda rĩu rĩothe ndarutire wĩra ũcio na mwana wakwa na ndĩmũciĩire reke ngwĩre niĩ ndianyarirĩkire no meciria nĩ ndeciragia mũno tondũ ndirĩ ona ndururu gwakinya mũico wa mweri na nyũmba nĩ magana mau ndirĩ ona mwana nĩ ũcio ararĩra nĩ ndwarire ndirĩ na gĩa kũmũhe tũratinda nyũmba rĩngĩ ndĩ mũrwaru. Nĩtũgũkorwo tũgĩkinya harĩa wakorire tondũ rĩu nĩ wĩyakĩte nĩ njiguaga nginya andũ makĩhũra megiĩ buroti no ũrahũra harĩa we ĩtĩkirie rĩu wĩ wiki na wĩ single mother no kĩambĩrĩria arĩria atumia arĩa mahana ta ũcio wa Mbũi arauga atĩrĩrĩ no aturagwo atũmaga kũrĩ ciana kwĩ mũthuri wake makaheo 10 kana makaingatwo magacoka magakorwo akĩhũrwo nĩ ũndũ wa mũtumia ũngĩmwĩra atĩ ũndũ wa mbere na nĩ njaragĩria atumia aingĩ ngamera watigana na mũndũ tigana nake. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa atumia tũkoragwo twagĩte aingĩ ona arĩa nginya me mĩciĩ-inĩ yao ahiku naturally yani basically mũtumia a woman nĩ kwaga kwĩyenda kwaga kwĩmenya na kwaga kwĩyĩtĩkĩra. We as a person ũgaikara wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ pati ĩmwe yakwa ĩkoragwo na mũndũrũme nĩgetha nduĩke complete no nginya ngorwo na mũndũrũme. Ũguo hĩndĩ ya mũndũrũme ũcio wĩka matharaũ na akweherera rĩ ũtigagwo na ruo rwa kũigua ta he kĩndũ gĩaku akuire agĩthiĩ nakĩo. No ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ no ũhote kũrũgama wĩ wika. Mũtumia ũcio wĩna ruo rũu rĩ ruo rũkaga nĩ gũkorwo bado ndũreketie. Ũngĩrekia na wĩke mathabu wĩre atĩrĩrĩ kwehera gũkũ nĩ kũndeithĩtie nĩ nginyũkĩtie makinya maigana na igua kiuga akomire nja no rĩu aikaraga gwake na maumaga kũu makĩruta mawĩra marĩa makũruta. Kono ũkinye handũ wĩre atĩrĩrĩ korwo mũndũ ũcio nĩ gũkua kuire rĩ nĩ ingĩrĩraga aca ndũkĩmũrage thĩinĩ waku harĩa ũkoragĩra mũndũ ũcio biũ athire rĩ nĩho thayũ wa ngoro gũkũ. Haha mũndũ athiaga na no ũyũ watigire no arakũka gũkũkora. Nĩ kũrĩ watho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na nĩ ũbatiĩ kuma na woe ikinya. Ũndũ ũmwe ũkoragwo na atumia na nĩ ũmami mũru mũno nĩ tha. Nĩ tũrĩ tha mũno Wangeci we mũira ũhoro ũcio atĩ mũndũ no akuuma gate gwaku wiki igĩrĩ ũkĩrage kwene nyũmba ĩyo tiwe gũkomboreire no nĩ akũingata kuo wiki ta igĩrĩ ũkĩrage kwene no ndũngĩmũthita kĩkĩra gũthekia Wangeci ũkĩrage kwene nĩ karogano ka mũtumia ta ũcio ũkĩrage kwene no ndũngĩmũthitanga we nĩ arakũhara na arakũingata kũrĩa ũrĩ haha ĩni no we ũkirĩte ki wĩiguĩrĩire tha ũkĩmũiguagĩra tha. Nĩ kũrĩ watho ũngĩkũgitĩra mũtumia ũyũ mũndũ ũcio ndakanakuhĩrĩria harĩa ũrĩ na angĩkorwo ndekwenda gũteithia ciana ciake nĩ kũrĩ o watho ũngĩmũthita arutage igai rĩrĩa abatiĩ kũgaĩra ciana ciake na ndagũkuhĩrĩrie akoyagĩra ciana ciake mita ta 10 magathi kũrĩa megũthiĩ na agacicokia hau no na angĩgũkora wĩ mũndũ-inĩ ũngĩ tondũ nĩ mwatiganire ndabati gũkwarĩria nĩ kũrĩ watho bũrũri-inĩ ũyũ. Koguo thayũ ũrĩa wothe wĩimĩte ũreima nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ either ignorance kana kũrigwo nĩ haki kana kĩhoto gĩaku gĩa kũgitĩra thayũ waku kana gũkorwo ndũrĩ ũraruta mũndũ ũcio ngoro aragũtawara ngoro-inĩ yaku ekũraihu. Kwĩ mũndũ ũngĩkorwo mũrĩmo USA no agũtawaraga wĩ gũkũ Kenya tondũ wa mũikirie ngoro no kĩmũhingĩra athimũraga thĩinĩ wa ngoro yaku ũgetĩka. Rekia mũndũ wa mũrekia riganĩrwo nĩwe no mũrage thĩinĩ waku ũhote gũthiĩ na mbere. Good. Jackie no nyende kũmenya atĩrĩrĩ wahotire atĩa kwĩrũgamia tondũ mũndũ mũtumia gĩkauga nĩ auma rĩ atigagĩrĩra maũndũ maingĩ mũno mũikaraga mũkakoma wega comfort ĩyo nĩ ũigua hinya mũno kũmĩtiga wahotire kwĩrũgamia atĩa no mbere ndareke twambe tuoe thimũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Hi tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Margaret Kĩguru kuma Kawaida. Kawaida nĩ kwega Margaret? Nĩ kwega biũ. Ũkwenda kuga atĩa ndereti-inĩ ya ũmũthĩ? Kwenda kuga atĩrĩrĩ atumia acio makoragwo single mother rĩ nĩ mageragia mũno na mabatiĩ kũheo gĩtĩo mũno tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũikara ũguo nĩguo mothe nĩ makoragwo makĩririri gũikara na athuri no rĩu nona athuri nĩo mamagiaga ũguo niĩ nĩ ndĩmaugaga mũkono nĩguo ngauga Ngai amarathime na mahe hinya nginya wa kũrera twana twao nĩguo ũngeithĩria atumia ciothe na Eunice Gĩthogori nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩtwageithĩka. Nĩ smart mũno. Thank you. Thank you. Tindie thayũ kũu Kawaida Margaret. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Wangari.
Ikaya githie na kuma. Kaya githie nako. Reke tuone ka hena ũngĩ ũmwe nigetha tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti twethe kĩhonia. Hello, na no gũgĩkoragwo na atumia oru. Ĩni. Wĩtiguo. Tũrarĩrĩria ũhoro wa single mother ũrĩa wĩ hau na njĩra ya kũhinyĩrĩrĩka. Na njĩra ya kũhinyĩrĩrĩka. O wakũnana okire rĩgera nĩ hake tondũ tũgĩka atĩ. Wakũnana. Ithe ti okĩheirwo irio warĩa wakaheo gĩthũri warĩa kĩinie. Nĩguo. Ũngĩgĩkwo atĩa. No reke ngũrie atĩrĩrĩ tũgĩgathiĩ he Jacqueline. Reke tuwe thimũ nderwo nĩ yacoka nĩgetha tondũ nĩ njũĩ mũndũ akoragwo ena bata mũno wa kwaria. Hello. Hello. Kũhana atĩa kairĩtu gaitũ? Nĩ kwega. Tũraria nĩ Mary. Wĩrondie nĩkĩ nĩkĩ ũratheka yu mwana? Nĩka we nĩ mamu, nĩ mwamuona? Ũrenda kũmwĩra atĩa? Mary. Ndwarie na mamu na nĩwe ũyũ ũragũthikĩrĩria. Ndĩrenda kũmwĩra rĩndio kwa kũndĩra. Na nĩ ndaigua mathĩna marĩa agĩrĩire. Thank you mũno Mary. Na ithe ndũgũtuĩka kairĩtu kega nĩgetha ũgakorwo ndũkanaconorithie mamu. Nao magaithia othe. Nĩtwageithĩka. Ndĩgakũgeithia nĩ Mary. Thank you, tindia thayũ Mary. Nĩ kana gaku. Rĩu rĩ, nĩ andũ arĩa tũrathiĩ ka hena thimũ ĩngĩ ĩmwe twambe tũnyite tondũ Eunice ndangĩtĩkia kana gake nĩ kahũra nĩ ũkarerete na thĩna mũingĩ mũno. Ndiĩ twethere thimũ ĩngĩ ĩmwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na okorwo hatikĩrĩ rĩ. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na no igua ũrĩa mũndũ akenaga ahũrĩirwo nĩ kana. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ. Na ndĩkaigua mathĩna marĩa mami wao agereire. Nĩ wega mũno kwĩra. Ciana icio ikoragwo ikĩgerera maũndũ hakiri-inĩ cia ciana icio rĩ tondũ nĩ cionaga mamu wao ũrĩa aragiĩka. Haha hena famĩlĩ na mũthuri maraheo indo ciothe, famĩlĩ mathiaga hamwe. Ciana icio ikoragwo ikĩgerera maũndũ mahana atĩa? Ciana cia single mothers rĩ ci mathĩna maingĩ mũno. Single mother ta Eunice rĩ ũrĩa ũtarĩ akona mũthuri nyũmba rĩ ciana icio itirĩ ciakorwo ciĩtĩte mũndũ ona ũmwe baba. Ũguo ciũkĩraga ikarigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ kwĩna andũ metagwo baba nĩkĩ kwĩna ciana ingĩ ikorwo na mababa ũkona mwana nĩ oka thukuru na tene kwanja tene mahinda marĩa twakũraga kwarĩ kũru mũno tondũ gũtiarĩ na ciana nyingĩ cia single mother. Ũguo ciana cia mwana okaga thukuru mũkabundithio mũkerwo atĩrĩ tondũ hena kĩndũ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa mabuku gĩgetwo single mothers family, single parent family na tene gũtiarĩ. Ũguo tene mũndũ okaga kĩrathi twabundithagio ũhoro wa nuclear family. Mũkerwo nuclear family nĩ kuga atĩa mother, father and children. Mwana wa single mother agetha kwao akarigwo nĩkĩ gwitũ twĩ family ĩrĩkũ tũtirĩ nuclear tondũ gũtirĩ na father. Mwana ũcio agatũra ena ciũria nyingĩ mũno. Thĩna ũrĩa warĩ ho mũnene nĩ atĩrĩrĩ aciari aitũ matiatwaragĩria matiatwĩraga atĩrĩrĩ kwĩ mĩciĩ koragwo na baba kũngĩ gũtirĩ baba tondũ hitha nĩ akuire kana nĩ twatiganire. Ciana icio ikũraga ciĩ very tortured. Ingĩ cikũraga citoĩ baba wao nginya nũ. Ũguo mwana ũcio ageraga street-inĩ akĩroraga hihi nĩ ũyũ hihi nĩ ũrĩa nĩ ũrĩkũ tũhanaine. Kĩherithia kĩu nĩ kĩnene mũno. Mwana wothe angĩkorwo wĩ single mother ĩtĩkĩra tiga kũigino ciũria icio menya mwana ũcio nĩ areyũria mũhingũrĩre forum ya mĩario nĩgetha rĩrĩ mwana ũcio akamenyaga atĩrĩrĩ tondũ mwana wa Eunice Mary nyambe hũthĩre mweke ũcio Mary nĩ arĩ thimũ-inĩ tondũ uga nĩ ndamenya mathĩna marĩa wagerire tondũ Eunice ndarĩ amwĩra. Rĩmwe twagaga kwĩra ciana citũ tũgĩcihitha nĩgetha cikare ciĩ ngenu no rĩmwe thĩinĩ wa kũmwĩra kũu nĩ ahotaga gũthutũkania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ athuri oru na nĩ kũrĩ athuri ega. No hike niĩ ndĩ Mary ona akorwo baba mami witũ ũrĩa wamũciarĩire niĩ nĩ amũteire ti athuri othe oru. Ũguo gũikaria ciana ciaku thĩ na gũciĩra scenario kana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire wĩkore wĩ single nĩ ũndũ wa bata mũno nĩgetha mwana ũcio ikare ĩtĩkĩrĩte akeĩtĩkĩra na information. Kwĩragwo information is power. Yani ũmenyo nĩ hinya. Koguo wagĩa na ũmenyo wa kũmenya ũrĩa circumstances iria cirehaga rĩ nĩ ekũhota kũrũgama nginya mbere ya ciana rĩngĩ na gaciara tũtirĩ baba ithuĩ no nĩ sawa. Jacqueline, kũrĩ kĩũria ngũkũrĩtie watigire maũndũ marĩkũ na watuire itua atĩa rĩu nĩ ngũtiga comfort ĩno yothe andũ maregaga gũthiĩ nĩ comfort ngwambĩrĩria ha watuire atĩa na wambĩrĩirie ha? Reke njuge tukĩhikania kwarĩ kwega no wanya ciana ciũkaga na maũndũ ndirenda kuga ndarĩ mwega kana arĩ mũru kana no circumstances iria yacokire igĩbuata rĩ ndingĩũmĩrĩirie no ngwamba kuga nĩ ndahĩtagia nĩ kũhitha aciari atumia nĩ tũrĩ thĩna ũcio nĩenda kuonia andũ kũrĩa nja maũndũ nĩ mega ndĩrenda maũndũ mathiĩ owe
wega na ndimonie maundu ni mega no ngahitha aciari no muthenya umwe ngikara thi ngigia kamucemanio nani ukiita kamucemanio ngiuga reke ngwire muthi reke ndithikiririe ngihurira aciari akwa thimu aciari taceragira kana kwira moke mena riu dadi na mamu mume othika muke karatina moka wagaga kumacerera niki tondu my mother ni aciari ni mari instinct my mother ni onaga hena gathina na ni ndiendaga kuria ucio ciuria niguo nake uria uhikitie ri ndendaga tucemanie ni akirietaga tu situations koguo ria ndetiria aciari akwa ngimahe rugano ruothe baba itu arakarire athire borithi agithi gwa cifu akira cifu uyu no uyu ndari kuona ndirenda ingire nyumba iyo koguo riria maundu mothe magithire gukwakinya handu nginya tugitwara na borithi ndirikanaga ndaturaga njitaga in-laws tuke tuceto uhoro uyu no muthenya ucio niguo mokire tondu mwana wao ni anyitwo na mokaga guthaitha ndimurute no nie ndai na wendo uyu uga turitha ndeigua no ndimurute no ti ndimuthitangi tondu niki giki kinene uguo gwikite Ngai keri kinene ti ndimuthitangite ni aciari akwa koguo ni wendo to twendaga turiki maundu magigithira ngiuma no ndaumire tondu ni ndagire kamucemanio nani ngena mutumia urathikiriria umuthi uyu ndugathikiriria andu ndukende gukenia andu muturire ni waku maisha ni maku na waku ugathikwo wiika no gatiga twana tou tigo gurarera ukauga ni ukumagitira wiho angakina muthuri waku ugakua ahiki onge maheririo kana ciana ciaku iture ikihera ndwehere na thayo uikare mwiri waku wina hinya wi mathire ciana ciaku cikare na thayo ndona ucio mutumia uga mundu ni igua ruo nima mundu ni igua ruo wiguaga 7 years of wasted time no igua ruo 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 Jacqueline no jorie tiriri do you look forward to kithie break ni uroraga no wende kuhika ringi no nyende kuhika ringi wow yes good girl wow na andu aingi ni muno ni makoragwo matekwenda gwiciria na wigwa mutumia uria wikarite miaka iyo yothe na keri kuringanaga na riri na mundu mumbire wake ni kuri andu mombetwo atiriri to nginya ndari na irima riu ria gutua ati no nginya ende mundu ungi na kuri andu makoragwo mombetwo atiriri o undu ungi ati muthuri ni tuteithanie muturire aikonde hota gwika uguo ngioka kundeithia gwika oroka gwika atia it all depends na riri fata waku he mundu rumeniki tugicokereria ni tugukorwo tugicokereria na Eunice ni akena muno ni kwaririo ni kana gake miri na ni kana kau ni geka wega muno ni thengi ni undu wa gukorwo gagithikiriria na miri mamu wanyu ni akwendete muno makiria tugicokereria Grace ni gukorwo gitwira atiriri dating ya mutumia single yagire gukorwo ihana atia tondu rimwe ri wonaga mundu arokaga kuonia tari aragwika favor ya gukwenda na ciana ndirakuire na ciana ndirabatara kumenya na we na ndubataire gukorwo kiendu sacrifice ndireka tugicokereria mwiro ri ndugathie haraya ni twerwo tuthie na mbere twaheo kwina ndagika kikatha mutumia mwendete mucii family na niendete gukorwo akihika muno ahikite tondu uguo ni gwendete na koguo na wendo cio uri ngoro yake no ni maundu mariku akore agirie gukorwo akirora gikambia kudate kana kuambia wendo kindu kia mbere no nyende witikire kwitikira ati nduri kairitu ringi koguo ugika mathabu ma muthuri ugikuhikia ika mathabu ma mundu muhima mundu ungigukua ura understand situation yaku maita maingi single mothers try na dina hindi ingi Destiny Gardens na tubia makiaria muno na makihingura ngoro makigora makoreta makendeti to mwana to kama divoa ringi we na pesa cia kundu ta Eunice akora na kimwana yo kagikamuria gigacoka gigathi kimuhenetie ni gikumuhikia mundu macio marakora atumia ingi singles tondu mutumia wendete kuhikari ndetikagira ukona muthuri wene ni avoidaga muno tondu aramenya guti handu makarikia nake uguo ikaraga etereire mundu goka single amuhikie single mother no gwire undu umwe ona korwo tondu kuri situation ingi koragwo ci different ugakora single mother ni asema na mundu tari agia mwana tari agia muci na makahikania na magatura to hiki tugathie mweri 17 we ni uramenya uguo wa mundu riri wina mwana na nginya mukuru gukira muthuri ucio no mwana kenio kana mwenda na mwitikira icio ni irathimo ciumaga kwi Ngai na itingirwo ciikiragirwo mihaka nginya ona njuge mutumia single itikira gutuika soba tia kuhenio ni maundu mahua menya mundu ucio ni wa mbere kiuria kia mbere kinene muno single mother bati kwiyuria ni ati ndagia muthuri ri ciana ciakwa ni ikugia baba
kana mundu cio ni arenda ndi wika no ndarahota ndarahota ku expand wendo gwi ciana ciakwa uguo kindu kia mbere qualification ya mbere ya muthuri ungikuhikia ni ambe akwendere ciana ciaku tondu guti hindi ukumeria ciana ciehere kana ucikie nja ni kuri atumia meragwo ndiko kuhikia na ciana icio akoya gaikiria nyina akiriganagirwo akoma gakua ni ukuru nyina wakua mbere no hau abatara kuya ciana icio muthenya umwe uguo gakinya handu watuika wa gutaganirio tuika soba gia na maundu maingi muno makurorania no uhingure ngoro tondu no wendo ringi maundu mau ni tukurora o ringi tondu ni mabata muno gukorwo tukirora no mbere ndayari tue feedback igire kana ithatũ na nigetha tukorwo tukiona andu marauga atia mundu witwo Alicia Nyaguthie Alicia woi ino no njukirire Alicia Nyaguthie akiuga single mother maheo gitio aria mamarumaga single mother mationaga single mother she is the dad and the mom na single makoragwo mari very active tondu mehokaga Ngai all week tu riu njiguaga mundu akiruma single mother ngahiukirwo ekira wega smart ni kurera twana twake andu mucene muingi but matikoragwo makimenya our active nio Ngai arathimaga na wira wa moko mao niguo Ngai arathimaga ni Alicia Nyaguthie arathi na mbere na kunyitanira na ithu Anthony W Kimani watching from Kibo. I was also raised by a single mother. Life was tough but my mother made sure we lacked nothing. Being a single mother isn't a curse, rather I see single mothers as very strong and courageous women. Kudos to all those ladies in the studio. Tell Grace Destiny I love her new haircut. Together you msupa karia kaguri agakiuga gwetikira niguo gwa bata muno single mothers twehe hinya na ke Ngai witu no eguka ni mundu gwitwo msupa career mundu gwitwo Rosanna Rienye gakio children of single mothers are very sensitive. I really see my son now. He is 22 but has never asked about him, but I know he doesn't want to hurt me. Oh niguo mundu gwitwo Martin Njogu. I respect single mothers. Amen. Thank you ndu akunyitanira na ithuĩ ni thank you ndu akunyitanira na ithuĩ na gukorwo gitwandikagira na reke twambe tukorwo tuhuruke kidogo ni tugukorwo tugicokereria na nigetha tukorwo ikerekaria mwisho tunyitanire hamwe wi wa bata ndukaneire na ndukanemene Ngai wa muoyo ni akwendete muno makiria.
Good morning, turathi na mbere na gukorwo tukiaririria maundu magie single mothers na maundu maria makoragwo makigera no tutiratie ati tutiratambura ni tukugia na muthenya wa single fathers tondu ni gukoragwo na andu mahikagia atumia hatari onao magakorwo magithinika muno na ni tui kwina single fathers no ni turamatambura no ikireka riao ni hi muthenya uyu ungi muthenya uyu Wednesday tukuhoya Benja Wednesday dukorwo na single fathers no muthi turarĩrĩria ũhoro wa single mothers na twina Eunice Githogori na twina Kairĩtu getagwo Jacqueline na twina Biraru ĩno ĩtagwo Grace Destiny twi haha nigetha gukorwo tukiarĩrĩria maũndũ mau tugicokereria tugukinyite ha tugukinyite mutumia ũyũ nĩ egũtwĩraga kana kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko my friend kwĩna mwĩhoko na wanyona ũguo rĩrĩ ndekuo muno kwĩna mwĩhoko wacokire kwĩĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩ kwahanĩka tondũ mũndũ mutumia nĩ endete mũciĩ mũno wacokire kwĩĩtĩkĩra atĩ rĩu nĩ kwahanĩka na nĩ mwambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mũkũrũ mwerũ nĩ kwarĩ kũritũ kĩambĩrĩria no ũrĩa ũyũ augire Destiny kwĩĩtĩkĩra ukeĩtĩkĩra kwambia harĩa kĩambĩrĩria gĩtĩ kĩerũ thuburia njerũ kila kĩndũ kĩerũ na hĩndĩ ĩyo rĩmwe ndũrĩ na kũgĩa arata marakũnyitĩrĩra na kwaga gũthikĩrĩria andũ ona ũngĩthikĩrĩria andũ makani ũgũthira mũno mũbari mũtũrĩre wa no ũyũ ũrĩa uga rĩrĩa wĩ single niĩ ndirikanaga mĩeri ĩno ya mbere buroti ĩrĩa ndaikaraga ndauma nja ona gũkĩhũra nguo gĩkĩraga kanyatha na gatige t-shirt ũkiuma nja ũcio mũtumia na kũrĩa kwa neighbor no kuma guo moya kwanza na rangi ũcio agwa mbeca ũkarigwo ona ndimwarĩirie mũthuri wake ona ndimũĩ mũkĩambata stairs ũkaigua makĩnogoneka rĩ nĩ kwarĩ kũritũ no rĩrĩa ndaikarire thĩ ngĩĩtĩkĩra ngiuga nĩ niĩ na twana twakwa nĩ niĩ na twana twakwa ona mũndũ anjũria wĩ single na twana twakwa uguo ngiũmĩrĩria maũndũ nĩ mokire kwĩ hĩndĩ ndarĩ gũkũ magĩthĩnia mentally na kĩ no rĩrĩa ndeĩtĩkĩrire niĩ njugaga Ngai nĩ Ngai ngĩhotana atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ nderaga twana twakwa tugathiĩ cukuru na geka maũndũ mothe na baba wa weho gũtirĩ kĩndũ aheaga niĩ nĩ ndĩkaga atĩa niwe wĩreragĩra nĩ ndĩreragĩra rĩrĩa akaigua nĩakenda kũrera rĩ nĩ sawa ona thaa ici nĩwe wĩ nacio ala tondu niĩ ndingĩingĩra gatagatĩ wa ciana na ithe very good ndingĩingĩra reke ciana ituĩke judge ciakinya 18 kwarĩ ũũ rĩu ũyũ arauga mũtumia ũngĩ ahora auga mũthuri angeraga ciana ngakĩ nĩamenya ciana nĩ njũgĩ mũno nĩ ũkũmwĩra no mwana ũcio nĩ arĩkinya haha ndauge nderagwo nĩ baba wa mam kana ũguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ na nĩ waigua ũhoro wa bata mũno atĩ thaa ici ona thengia atĩ nĩ mwatiganire na difference cianyu na mũgĩkorwo mũgĩtwarana ciana ciaku ciĩna baba wao kũrĩa atumia magiragia ciana kuona mababa maithe mao makoragwo magĩka atĩa nĩ wĩyendi wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno ũcio tondu wa mbere ũramba ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mwana ũcio we ndũrĩ na thakame ya mũndũrũme ũcio nĩ wendo wamũnyitithanĩtie na wendo nĩ wathirire koguo gũtigana na kũmũriganĩrwo nĩ ũndũ wa raithi mũno no mwana ũyũ thakame ĩrĩa enayo nĩ ya mũthuri ũcio wamũgiria rĩ ũrecia nĩ mũthuri ũyũ ũra punish no nĩ mwana waku ũra punish tondu mwana ũyũ nĩ wonetwo nĩ thakame ĩrĩa mũno gũkĩra ũrĩa we mũthuri aramũbatara mũndũrũme no aikare ona tarĩ na mwana ũcio no mwana ũyũ nĩ wokuĩte thakame ya mũndũrũme ũrĩa na no nginya arĩigua kĩndũ kĩramũgucia na kũu na iherithia rĩrĩa mwana wa single mother ageraga akĩgeria gwĩcia tũhe mũtumia wandĩka harĩa uga atĩrĩrĩ mwana wake nĩ wa 22 years ndamũragia ũhoro wa ithe tia gweterera akũrie mwĩra nĩ egũkwenda makĩria mwana ũcio akĩigua nĩ ũrashare nake maũndũ ma thĩinĩ marĩa maramũhe anja ya cio rĩrĩa tũrĩteũrĩtie mĩaka ĩyo yothe egũkwenda maita maingĩ na akũhĩmbĩrie makĩria na maita maingĩ ndorete ngona atĩrĩrĩ wa ngeci athuri arĩa mateaga ciana agathiĩ biũ rĩ mwana ũcio agacoka agagwetha rĩ maita maingĩ ciana icio titinda ikĩrũmĩrĩra maithe macio ũguo we mũtumia ũyũ tiga gũtinda ũkĩmũgiria mutumia toy wauga atĩrĩrĩ kũrĩa ngĩmuga mwana wakwa ndekuona ndareraga ũyũ auga ciake ona gũtirĩ kĩndũ amũteithagia nakĩo na ciana ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ baba ndatuĩkaga baba nĩ kũrera gwika nĩ amũheire thakame na muoyo ũcio ũguo mwana ũcio as long as gĩkeno gĩake nĩ kuona baba ũcio reke amuone tondũ maita maingĩ atumia nĩ mararĩra ũkũrũ-inĩ ũkagiria mwana waku na ũkamũhingĩrĩria biũ ndakanathiĩ kuona mũithe wao aneneha ũgathomithia ũkarĩkia na tondũ wamũgiriria agathiĩ behind your back athiĩ agetha ithe ũgakora amwakĩire gĩthũngũri nĩguo we ũrĩrakaraga ũgĩturagwo tondũ etĩkĩrire single mother please reke ngũiguithie waciarire na mũndũ ũcio na ũmanete ona akorwo ndũkera mwana ũcio majirani nĩ moĩ mwana nĩ wau ũhoro ũcio no ũgakinyĩra mwana angĩenda gwetha ithe ndũbataraga kũmwĩra
Nĩ andũ aingĩ moĩ igũrĩa rĩrĩa ona ko mũtikaranirie mũthenya ono. Koguo ndeto icio nĩ ikinyagira mwana. Na nĩgetha mwana akũhĩmbĩrie rĩ reke ndeto icio ciume nawe. Arĩiguaga o mwĩhokete mũno ũmũrete ũhoro ũcio arĩ. Kũrĩ athuri matendaga nginya kuona ciana, kũrĩ andũ maturithagia o ũguo mũtumia araturwo rĩ, kũrĩ athuri maturithagia. Hihi mwana waku nĩ acemanagia na ithe? Reke njuge ithe arokire mwana eka kĩgeranio kĩa 8 agĩũka akĩanjia rĩu tũkĩanjia kũhũranĩra thimũ Januari ngĩigua akiuga na kuga atĩ nĩ tũrĩrĩhaga bithi nuthu nuthu. No rĩu rĩ Januari we nĩ arehire mbia nini, no rĩu endaga tũcokano ngĩrora, no rĩrĩa ndaregire tũcokano mweri ũcio tamu ĩyo ĩngĩ ndarĩhire onake. Ndũngĩenda mũcokanwo? Rĩu rĩ anjĩria atĩ nĩ ndamũkĩra condition, ndamũria wa mbere twambe tũthi kũrĩ aciari twere aciari atĩ nĩ twacokano tũcoke tũthiĩ thibita nĩguo anjĩria nĩ ndamwĩkĩra condition nĩ ũngiuga atĩ rĩu hakinya hau nĩguo. Na hihi nĩ kĩũria kĩega auga kũrĩ andũ mendaga mũcokanwo mũtiarĩtie tondũ gũtigana no ũcokana rauga atĩrĩrĩ gũtigana ti kiugo kĩa mũico. Kũrĩ andũ mekagĩra mũndũ condition cia gũcokana, ũcio no wendo? Nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ kwĩgitĩra na kwĩgita ti guoya, tondũ angĩkorwo ndakwendete open rĩ ngĩkwĩhe ngĩkwĩhothera ũgĩcoka ũkĩndekia mũrekerie wandekirie rĩ ndĩna ma atĩa ningĩ ndakwĩhothera o rĩngĩ ndũkũndekia oro ũguo. Nĩ kũmenyerera ngoro na nĩ wega mũno. Wena we mũndũrũme we ũrekĩrĩrwo condition nĩ ũria atĩrĩrĩ rĩa mbere nĩ wekĩrĩirwo aca ũrekĩrĩrwo tondũ nĩkĩ wekĩte tondũ arĩ responsible na wendo ũrĩa wahetwo. Ĩtĩkĩra kũingĩra condition-inĩ icio. Condition imwe ndinaigua ta ciendito tondũ rĩrĩ gũthiĩ kũrĩ aciari ko kũnyenda na gũkũ keheri-inĩ nĩ ũndũ wake tũtithiĩ kũrĩ aciari akorwo wĩ serious. Okay, nĩ harĩ handũ andũ maroraga makona atĩrĩ mũndũ nĩ serious nena guoya wa ihinda rĩ no hihi twakinya harĩa mbere nĩ tũgũthonga thonga no ndũbatiĩ gũkĩeherera o ũguo akauma na bata condition nĩ tibatiĩ gũtũma wehere. Ũbatiĩ kũiguithia mũtumia ũcio mwĩra atĩrĩrĩ waciari nĩ tũgũthiĩ no kwa ihinda rĩrĩ harĩirie reke twambe tũthiĩ na mbere no ũtige kũrĩhĩra mwana thukuru wa mbere sign ya gũtuĩka nĩ wa back off rĩu ningĩ ndũkũrĩha thukuru nĩ kuonania handũ rarĩ serious. Mũtumia ũyũ wa kũhe condition na mwana ũrĩa warĩhĩra bithi marokanĩrwo hatirĩ kwanja turia itũ gĩkũyũ-inĩ ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga tũtue ciana nĩ cia atumia atĩ ndateire mũtumia ũcio na ciana ciake ciarĩ ciake kana ciarĩ cianyu nĩ tũgũbatara gũcenjia tondũ kabira-inĩ iria ingĩ na ti atĩ nĩ kũmarĩrĩria mũtumia mwatigana ciana ikorwo ciake nĩkĩo kĩratũma barabara kũihũire ciana cia gĩkũyũ icio cihũire kuo tondũ nĩcio ciateirwo nĩ maithe maici. Na baba njĩrĩgĩte kwĩra andũ angĩ atĩrĩrĩ andũ ndetĩtwo kanitha-inĩ we mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ wĩkirithĩtie atĩ ũrarera ciana ciaku haha na nĩ harĩ mwana wa single mother ũrarera handũ na nĩ ũĩ nĩ kũmũrĩ no wĩna cia family ciĩtagwo the legal children iria ciĩ haha kĩhiko-inĩ. Maithori ma mwana ũrĩa no marĩrĩa ciana ici niĩ njugaga itekũmaka marĩciria biũ tondũ no marĩko akĩrĩrĩra Ngai nĩ araigua. Wenda kũgitĩra ici kĩrĩa gĩgacirĩa nĩ maithori ma mwana ũcio umagara o mwethe mũhe gĩa kũrĩa tigana na nyina nĩwe mwatiganire he mwana ũcio kĩndũ gĩa kwĩyehereria kĩng'ũki kĩrĩa kĩngũkora na family ĩyo ũrarera haha. Jacqueline no kũrĩ ũndũ ũngĩenda kuongerera? Njuge ndwagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra relationship ya ciana na ithe. Ũndũ niĩ ndonaga mwana ũrĩa wakwa mũnini rĩ ndatuĩkĩte attached na ithe no uyu munene ni atuikite attach na ithe na makana ta maratwarana matiatwaranaga uyu munene ni distancete ni arona uria areka environment no uyu munini ndonete no ona atamuonete at his young age etagwo Wesley mam tunaenda kwa baba lini nioragia ona ndingĩingĩra hau gatagati ingĩingĩire gatagati mwana wakwa angĩanguire atĩa angĩanguire in fact ona ũndũ wothe angĩirwo mama yanyu ni mbaya kĩkĩrĩ angĩugire nĩ ma ũndũ nĩ aregire nyone baba nĩ ma nĩ aregire nona ũndũ ũngĩ ingĩenda kwĩra a single mother yani mũtumia wĩna ciana tu ciake ũkorwo wĩ in a relationship na mũndũ kĩa mbere ni atĩkĩre ciana ciaku akwende yani ng'ombe na gwĩtĩkĩra ciana nĩ kuga atĩa tondũ no akiuge na kanua gwĩtĩkĩra ciana rĩ there's a difference between a father and a dad. There's a difference. Ona ciana ciaku father and dad ni andu different. No tumejiare ciana ici. No ni ukurea. Ati ciana ciakwa kwena mundu ingĩthie imere maundu itangĩnjĩra. Even if tifaba wao na ciana icio cigwe ciganĩire. Ati ni ingĩre mone wa weru wakwa kana weciri wakwa
kwena mundu ingiri ndimwire waberu na wese twatwara no na riu nie ta nyinari nenemi ru mundu ucio ni akuingirira onokorwo tithe na wendo na gitio tikuhura kana ki uria ngiariria ciake ucio niwe rauga etikirite ciana ciaku kana mwathi dina ri akakwira utawacha watoto huko kwa anti yao ucio tithe nari handu kinya ciragia atiri ni mwakiria dina ohera ciana kindu citwara yani hati handu ciana ciukagira conversation ine yanyu Eunice kiroto giaku ni kiriku kigie muturire waku riu na mwana waku nyo wa mbere njuge hau ha mwana ona ngia kumurihira bithi kana iki atia ndingimwira ucio tithe ucio ni waithe nginya riria akauma muhuro uyu wa riu tondu hatiri ungi niguo na riu ngicoka ngiuga kiroto-ini giakwa nie Ngai ni andeithitie ndi my brother undeithagia na akanyitirira muno etagwo George Karithi ikara na Ikuru ona niwe wanjithithirie broti akinjira tugwika ona ukinyitie mbia cigana ona akingurithia na Ikuru na riu ona riu njigua ta njiganire biu tondu anyitite ota mwana wake in fact ona ngeina oka agua na ngari yake tugathi tukaina na guku Kiambu na guku hwaini tugacoka ona hende ngari yathukire cigona no ugakihika nigetha tukirie mucere ucio mtu wangu nima no ni andeithagia ndreke ndimu appreciate tondu ni mwega njoke njuge mucere wa kinya na ninguhoya ukinyange hau ni okie ati waceto he muru wanyu ona ndenda guka hindi ya mwari na kiria ni nigetha ngione mundu hari na mundu hati hage niki ana mainukire na andu tajira tirire no nyende kumenya tiri ungienda muthuri uhana atia nie hakwa ri ingienda nie na tibia kana ki muthuri uranyenda na akanjetikira na mwana wakwa akanyenda igana kwa igana nie onoka no ndimurutage jacket na ngamurutha ni uhana nginya iratu tondu guikara miaka 15 we singuri no nginya ukorwo ni uramisi kindu munoru mutungu muceke muraihu ahana atia bora thakame ciguithania wambere nyambe njuge atiri riu ni wambere kana wakaigana twaritie muno mutumia ucio neuga wega muno wendo na thakame ciguithanie mundu mutumia ni instinct yake na thamiri ya mutumia ndihingicagwo mundu takwendaire mwana waku kana ciana ciaku ndungirigwo ni uri iguaga he handu ataraingira tiga kwiringiriria tondu o ugo ciarokite faradi na hingo open na ni athaingi muno makwandi mayaga kindu kia mbere ni njugaga ni kuri ngengere ya mutumia iriraga wiria wina confidence wiigite winyitite na winyitite no kimenyaga kiri urenda ugucagia kiu urenda koguo wendo no ugukore wi mutumia single na wikare uhingurite ngoro tondu marriage ni pension plan niguo njugaga ati hinda ria ukuru-ini niho kamibatara muno riu wi bise wa Eunice ugitengerania muru wa nyukwa ni akainukira mutumia akura mukahoranagira thimu mutari magego wi gwaku wi wika nake gwake na muka itikira kugia mundu no taune wauga wega ni wega ni ukwenda wa mbere athuri meku we wa mbere ni kitha icine ni kurikia no ni wa mbere kurikia okay wa muico ageci ni mutigana ni ru ni urandera matha mutumia single ona ndari gona gwenda kuga ni wahingica gwenda kuga atiriri thiini wa marriage ti mbeca na ti maundu mothe ni kunyitana na gwika maundu mwi hamwe koguo Ngai agikuhingurira murango ucio ni wega ungiaga gukorwo utekwenda bandu ti ate wi murume ona we uri sawa agikorwo ndukwenda mucii nguria mwiraganike hihi mwiraganike na niguo muri andu a bata atumia twi mbere thengio ni undu wa guka Ngai wa muoyo murathime Eunice wenda kugeithia mundu Jacqueline urenda kugeithia mundu ndukanauge ni ndagiririe mundu ageithania wa mbere ndenda kugeithia mami itu mere wa Njiro Githogori Pipeline na Ikuru njoke ngeithie brother ciakwa ciothe ndikihota kumagweta na maritwa andu a Rodiani manjirie ndimugeithie muno na ndingihota kumagweta na maritwa na ndimwendete Media Max yothe murathimwo ni Ngai nditumwendete na tutinyago wetagwa tutindare kiratha twamare kiratha tukaingira kurekereria kondi tugathi tuthiete atia nginya turirekereria koguo ni tukenete na twina gitio ni ndu wa Media Max murathimagwo ni Ngai na murotherema amen Ngai wa moyo murathi amen na riu ngeithi icio ndeterera mundu
taigua mami tondu acio ti andu ukwenda geithie people mundu wi ho muthemba twathi kuoyo moka na ngeithi moka ndina ni magoka na ngeithi Jackie geithanie turikie ni kwenda kugeithia muno geithie my mom na my dad na my brothers na one sister na mundu cio special ni aremenya wewe mwagine jwe ni urona special person geitheka yes we ndigukwira geithanie tondu gukwambira geithania na kenjike atiriri ciana ci mucii na ni ihingite thukuru ndina mubango he andu matirite mwenye mundu atwekira andu wa teenagers ndina mubango kiambiriria kia December iga matuthi yani put your ears on the ground nigo gutangathira muthenya no kwa ihinda riri jetha onengere mwana gwaririe ni ndironeka everywhere jetha Facebook Grace Destiny Life Skills ni ukongora hau uthie message ine oni inbox hau uguo last time ndaheanite namba yakwa wethe video ya last time ni ukora namba yakwa thank you nitwanyiha muno ngai wa muoyo murathime na muri abata na ngai ni no nginya tuguka kuria mucere nawe tondu wageithania ha ucoke ugaga gutwitira mucere mucere no mukadi mwitire thank you muno mwirori wa Kameme TV ni undu wa gutucagura gututua tabarire ri ratherema gututua na mbemwe tukanyiha mbere ya ngai na mbere yaku we ngai arokwa ndandurira mirango na ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name njete kwa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua.